Mũthia mũthia, kambuni inya iria cirahotanire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Kilikali nĩ citugĩtwo na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 5. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩraharĩrĩirio nĩ bengi ya Cooperative na kũnyitĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa IFC, na muoroto ũrarĩ gũteithĩrĩria bengi ĩno kũnyitanĩra na athundũri nĩguo gwetha njĩra cia ũrĩa bengi ĩno ĩngĩgacĩrithia motungata mayo kũrĩ makĩria ya amemba ayo mirioni 15. Hamwe na kambuni iria ciratugirwo nĩ Chama Soft Limited ĩrĩa ĩramũkĩrire ciringi mirioni 2.75, Awamu Kenya Limited ĩramũkĩra ciringi mirioni 1, Herufi Technologies Limited ĩramũkĩra ciringi 750,000 na Smart Matatu iramũkĩra ciringi nuthu mirioni. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩroire ihinda rĩa ciumia 5 kũrĩa kambuni 500 cireyumĩrĩtie na arĩa marang'ethanagĩra nĩ maraheirwo mweke wa gũthundũra njĩra cia kĩmĩtambo iria bengi ĩno ĩngĩhũthĩra, na mũtambo wa Web Sacco nĩguo ũranĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ mwega mũno ũrĩa ũgũteithĩrĩria Sacco iria cikũũhũthĩra harĩ kũheana motungata harĩ kũhũthĩra maratathi. Na akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ thĩinĩ wa bengi ya Cooperative Vincent Marangu augĩte atĩ bengi ĩno no ĩthiĩte na mbere na kũiyũkia ũhũthĩri wa kĩmĩtambo na nĩ ũmwe wa marĩa matũmĩte ĩgacĩrithie ũtungata wayo.